ucungagiriria kwiremwo. Mutari witu na njira ya ciiko ni Wagaki wa Muthoni njitagwo Mumbi wa Chege ngatho o ringi ni gwitikira tutwarane hamwe tukiambiriria ndumiriri ya kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni yandikithitie aria matoete kura mbere ya mwaka wa 2012 meyandikithie weru na ni thiete na mbere na kurehe wari mwari gatagati ka a Kenya atongoria na a Kenya magithie na mbere gukirira kamiti ino na kuga hari handu hatarathie wega na riu makiuga ati hari handu kana IEBC ara makugia wara magikwa na njire kana makiuga na njire imwe kana makiuga Njoge Muhera hena jama ya gukaiya githurano kia mwaka wa 2027 no kamiti ya ithurano na mihaka IEBC yugite Kenya matiagirirwo ni kumaka kuona no aria mateyandikithitie hindi yo kana mutaratara-ini mweru wa 2012 megukorwo magikogwo. Ona thengia wa ndumiriri ya kamiti ya ithurano na mihaka kuga a Kenya mativati kugena wagagu wigie kura ciao makiria aria mandikithitio mbere ya githurano kia mwaka wa 2012 kurora weruta aikia a kura muingi uruga kamiti ino iratumira njira iria njagiriru ya gukinyiria a Kenya ndumiriri ino uria mekunyita undu uria waya gukuruhanio na njama ya wici wa kura turia wakiri wa Njiko Ngoci aratariria andu acio tandu ni maregistrĩtwo ithu aria twahurire kura kuma 2012 gucoka thuthari tandu ni twajisajiliete na tuka register ta voters ri record iyo ri ithiete ku. The constitution bado ni yugete IEBC ina mandate ya kuensure o mundu wothe Kenya registered ta voter hatari ubaguzi hena transparency na hatari na ugumania kana maundu mataraeleweka ni ithuĩ. Marauga kamiti ino ni koretwo itekuheana ndumiriri nginyaniru undu uratuma a Kenya mage uma nayo makiuga kuri na ciuria nyingi ibati ni gucokio ni kamiti ino ya ithurano agikorwo ni undu utari na ungumania wa mbere maragerirwo kwanza meke kindu gitagwo public participation nigetha kwanza tutaukwo especially the older people tutaukwo atiri ni gitumi kiriku gicongoreirio nigetha mauge ati andu aria maikirie kura kuma 2012 gucoka na thutha ati kura ciao ti njega ri matuhe itumi. Kamiti ino ikiurio guthi matura-ini gukinyira muingi gutauko wega gitumi kia ndumiriri ino riu umuthi andu aria twaritie nao out of andu 10 atano matiraiguite uhoro wa ndeto ino kuu ni kumaanisha ni kuri Mukenya ungienda gugaikia kura na no ahingiririo tondu muthenya ucio agakinya hau akore ndari register-ini. Ona thengia wa uguo muingi ni uhinyiririo kumira na kuyandikithia ta aikia akura riri kambeni cithiete na mbere na kuhinyiririo matura-ini. Last year tukio elections tutionie mathina mati andu mati biometric. How comes now andu mati na biometric ana maikirie kura 2017 na 2022? How comes you muthi toro watiriri matire register-ini? Kiama kia Jubilee ni kiuritie kamiti ya ithurano na mihaka IEBC itavania mihango ya wandikithia wa aikia a kura na njira igwete guku ningi magikomithia jama o yothe ya guthoga register ya aikia a kura mbere ya mwaka wa 2027. Musijaribu kuwadhulumu wa Kenya sababu wa Kenya hawatakubali, na tungetaka hata kuhakikisha kwamba tutatengeneza kamiti ya kwenda kuangalia hiyo maneno ya kusema kwamba watu wasajiliwe kwa upya. Tungetaka servers ama rekodi zote za IEBC sifunguliwe kutoka 2012 kwenda nyuma, tujue kweli kama hii ni ya ukweli ama kuna nia ya kuharibu kura ya 2027. Akiri gicigo-ini kia Nkareta mwandiki munene wa kiama giki Moitarel Ole Kenta augite thirikari ya Kenya Kwanza nionanitie dariri cia gwikio nja githurano kia mwaka ukite akiuga a Kenya matigwitikiria igeria o riothe ria kwagarara kihoto. Hizo register zilienda wapi? Records zilienda wapi? Tungetaka kujua ni nini inaendelea, sababu hiyo inamaanisha kwamba kuna watu mamilioni ambao mnataka kunyang'anya kura. Na mimi ningetaka kuambia Wakenya wajihadhari, sababu serikali ya UDA imeona kwamba wanaenda kushindwa na wanajaribu kutafuta mbinu zote ambayo ni mbinu chafu kuhakikisha kwamba Wakenya wanatolewa kwa register. Hadwini Hakameme TV kuma kaunti ya Kiambu, njitagwo Wambui wa Icũgũ.
Na atongoria a kanitha ni moretie ateti gwithema mĩario ĩngĩcũngĩrĩria njatũkano gatagatĩ ka a Kenya na ithenya-inĩ rĩu mahunjie thayũ na ũrũmwe. Hamwe noguo atongoria aya ni makinyĩrĩirie na kuga ateti mabatie gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ mbara ya ungumania ũrĩa ũgũmĩire bũrũri. Wambui wa Njuguna na riboti makĩria. Ũrũmwe, thayũ na ũnyitanĩri nĩcio ithiĩte na mbere kũhunjio makanitha-inĩ matiganĩte mambura-inĩ maya ma Easter. And a time when we reflect what our Master Jesus Christ did on the cross by dying for us, meaning that he was a selfless person, one who was concerned about the people and concerned about the world and the communities, how they should live and have a better life. Atongoria a makanitha makiuria ateti kunyitithania a Kenya na njĩra ya kũhunjia thayũ gũkũ makĩmoria kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. You need to sacrifice, ready to lay down your life for the sake of the nation, for the sake of the community and the people you are living with, the people you are working with, the people you are worshiping with. And that is the true meaning of Easter. Ihinda-inĩ rĩu mũhunjia kanitha-inĩ wa Jesus Teaching Ministry gũkũ Nairobi, Peter Manyũrũ nĩorĩtie ateti gwĩthema mĩario ya irumi na njino ĩrĩa ĩtagĩrĩire mbere ya Kenya. We continue to witness selective accountability where justice appeared to favor the powerful while ordinary citizens bear the burden of economic hardship. The culture of impunity must come to an end. Atongoria ya oho no morĩtie ateti kũgĩa na ũigĩrĩrĩki harĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ na makĩria gwĩthema ungumania wa indo iria mehokeirwo nĩ mũingĩ. Corruption has become deeply entrenched, draining public resources meant for essential services such as healthy care, education and infrastructure. Hamwe noguo mokĩrĩire ateti arĩa mambĩrĩirie mĩhang'o ya kampeini mbere ya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Wana concentrate katika mambo ya kisiasa. Hali mataifa zingine zote duniani, kila nchi duniani saizi kila nchi inafanya ni kuona vile wataweza kusaidia watu wao ili wasiingie katika ile high cost of living. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa bũrũri nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ikundi iria ciũmbĩte rũhonge-inĩ rwa maguta, akiuga ekũgariũrana nao ta ũrĩa akoretwo akĩgariũrana na ikundi iria ingĩ ta ici. Ruto arĩtie ũũ arĩ mwena wa Kilgoris, Narok, arĩ thikũ ĩmwe tu thutha wa arũgamĩrĩri anene rũhonge-inĩ rwa KPC, kũrĩa nĩ hamwe na mwandĩki mũkaru Mohamed Liban, Joe Sang wa Kenya Pipeline, Daniel Kipto na mũrũgamĩrĩri wa EPRA na Joseph Wafula gũtiga wĩra thutha wa gwĩkio ngono magĩkuruhanio na ungumania wa ciringi bilioni 8 thũgũrĩ-inĩ ya maguta. Thikũ ĩmwe tu thutha wa arũgamĩrĩri anene sekta-inĩ ya maguta bũrũri-inĩ gũtiga wĩra thutha wa gũkuruhanio na ungumania wa bilioni 8 thũgũrĩ-inĩ ya maguta bũrũri-inĩ, President nĩ atetĩrithĩtie atĩ matikwĩrisha gĩcamiu gĩake. Hatutaongea juu ya mambo ya ufisadi, tutafanya yale ambayo yanatakikana ifanywe ndio ufisadi ikome katika taifa letu la Kenya. President Ruto oigĩte ndekwenda kũingĩhia mĩario thĩinĩ wa ciĩko cia ungumania, no akehĩta arĩa makoretwo maingĩrĩtie ungumania sekta-inĩ ya maguta nĩ kuonana nao. Hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata, hawawezi kuhepa kwa sababu haiwezekani katika taifa letu la Kenya. Watu waone tuko na shida ya Middle East, wanajaribu kuja kukoroga shida ingine hapa Kenya. Hii vita ni ya biashara, wanapigana kwa sababu hawa wafanyikazi wamefanya biashara nyume ya mkubwa yao, na yeye amekasirika, na yeye rais hajali,
anasema hii mafuta hata ikipanda anapata faida. So in the next 3-4 weeks mafuta itapanda na zaidi ya 40 shillings kuendelea mbele. Ona kuri uguo mutongoria wa mung'ethaniro Rigathi Gachagua ni orotete president akiuga ndararũrĩrwo ũũ ni ũndũ wa ũrĩa endete a Kenya kana bũrũri, ĩndĩ nĩ mathũgũta ma kũinio gĩcandĩ ni aruti yake a wĩra. Tangu tugie serikali ametengeneza faida zaidi ya 1.5 trillion. Sasa hii watu yake PS, CEO wa Kenya Pipeline, CEO wa EPRA wakaona Ruto karibu anaenda nyumbani na amekula peke yake for the last 3 years, hakuna kitu amekula, na hao ndio wenye kutengeneza mali. Sasa wakafanya mpango ya kando, pia wakaitisha mafuta bila Ruto kujua. I must say for the record, this is the administration that is going to deal firmly, decisively and conclusively with all cartels. Ni mwizi anaibiwa na watu yake wafanyikazi. Sasa hii wafanyikazi wanaimbia mwi, na unajua mwizi hataki kuibiwa. Mwizi afadhali uibie mtu ya kawaida. Mwizi anasikia uchungu sana ukimuibia. Sasa akasema hiyo watu wakamatwe. Mĩario ĩno ya president yũkĩte o rĩrĩ nayo bodi ya kũramata mathogora ma maguta bũrũri-inĩ EPRA yamũrĩte engineer Joseph Oketch ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ĩyo. We will deal with the cartels in the oil sector. And that is as clear as it should be. And we are going to be decisive, we are going to be firm. Kasongo kusikia iko 500 million, amesema bana. Amewaambia nyinyi mresign. Si ati wa resign kupenda, wamelazimishwa. Wameambiwa ndio hii maneno ikwishe. Mresign. Ile 500 million ilikuwa ya exhibit, amesema apelekewe. Aroiga mwaka wa 2022 ahĩtĩtwo na mbarĩ ciothe ndagatongoria bũrũri. Ĩndĩ ũmũthĩ nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ akiuga na mwaka wa 2027 gũtirĩ wĩta Ngai. 2022 wengi hawakuamini inawezekana, lakini Mungu alipanga. 2027 Mungu atapanga vile mambo itakuwa. Oho igĩte ndarĩ na nganja nĩ ahotete kũnyerotha bũrũri makĩria harĩ ũtonga, rũhonge rwa gĩthomo na rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ona gũtuĩka Kenya makoretwo magĩkĩrĩra nganja ũhoro ũyũ. Sikizeni na msikize vizuri. Serikali ambayo itawajengea hii barabara ni serikali hii ambayo mimi naendesha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Ngatho Maina Kĩhumo nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo, na ngatho mũno makĩria ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũhũmũka oro hanini riboti makĩria wona twacokereria. This Easter, enjoy a feast like no other on your StarTimes decoder. Fun-filled kiddie adventures. Yes. Thrilling sports. Oh my word! Blockbuster movies. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 month. Unforgettable drama. He's a good man. I'm happy whenever I'm with him. It's you, right? You don't know me at all. Do you believe in destiny? True love is an illusion. Captivating reality shows and entertainment the whole family will love. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 month. Download the StarTimes On app and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele.
Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Tukiraga mara agetenyina gutigirira o mundu ni mathira ubosho wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia utuku. Homoka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagira tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biashara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biashara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biashara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biashara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biashara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biashara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahu wa Kareithi, naniĩ Wangari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV. Cikĩgera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie aikari a Kĩrĩma kũgĩa na ũrũmwe na matigetĩkĩre ona hanini kũgayũkanio nĩ ateti eyendi arĩa marĩ thirikari-inĩ, akiuga mũng'ethanĩro nĩguo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Akĩaria mwena wa Gakoe, Gatundu ya Rũgongo, Gachagua nĩeranĩirie atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũnyitane ũrĩa kwagĩrĩire na nĩguo ũkũruta a Kenya ũkombo-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩaugĩte kuona mũtongoria wa kana Uhuru Kenyatta nĩamũrĩtie manyitane wega no nginyagia matĩye rĩtana rĩrĩ, ta ũrĩa Matthew Ndung'u aratarĩria. Nĩ hĩndĩ igongona rĩa gĩthomo gĩa kiumia kanitha-inĩ wa APC mwena wa Gakoe, kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũkinyĩtio umagarĩtio nĩ atongoria angĩ, kuga atongoria mũng'ethanĩro marĩ na hinya kuona president wa kana Uhuru wa Kenyatta nĩahotete kũmarehe hamwe na kũmekĩra hinya. Ihinda-inĩ rĩu akĩoya kanya gaka gũkũmithia thirikari, akiuga nĩ ĩrathutũkania icigo iria mũng'ethanĩro wĩhandĩte wega ũheani-inĩ wa ibandĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Tukikwama kabisa tutalilia hii watoto wetu wa Gen Z. Hiyo ndio dawa ya Kasongo. Hii watoto ya Gen Z tutalilia nyinyi. If the registrar of persons does not stop discrimination by refusing to issue IDs to areas that are perceived to be anti-Ruto, we'll have no choice than to list the Gen Zs to occupy our registrar of persons headquarters na all huduma centers across the country. Gachagua ugĩte Kĩrĩma kĩrĩ na ũritũ wa makĩria ma kura mirioni 7 iria ũrĩtie mũingĩ gũgaitĩrĩra kĩondo-inĩ kĩmwe nĩguo mahote kweheria President William Ruto wathani-inĩ mwaka ũkĩte. Rĩrĩa Uhuru witũ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte na nĩamenya ũrĩa areka, acenjirie meciria kuga mũndũ ndagĩrĩire, tũtiamũthikĩrĩirie na tũtiarĩ na ũndũ ũrĩa nĩumĩrĩte, twarĩ tu andũ ega, andũ a Kĩrĩma, atĩ tũgĩkwĩrĩra Kĩrĩma nĩtũgekane o mũtu mathĩna marĩa mothe tuonete ta nyũmba nĩtuothe tũrĩ andũ ega, tũrĩ andũ a kĩhooto na tũrĩ andũ matarĩaga mũno. Arĩtio rĩrĩa atongoria arĩa mamũnyita mbaru mokĩrĩire Ruto na thiriti yake nĩ kwambĩrĩria gũkĩrĩra Uhuru wa Kenyatta ũrĩa mahinyĩrĩirie no nginya heo gĩtĩo. Nĩtũtĩĩte atongoria aitũ na tũtikwaria siasa ũmũthĩ, nĩtũtĩĩte mũthuri wĩ haha ũgwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta na njĩra nene mũno.
twamutiyane tukitirika twaga cakwa ni undu wa haria hihi tuonete aumite na haria kinyiri riu andu acio ni maratuma tucindwirwa turoragia atiri kungigakinya hihi muthenya umwe Uhuru wa Kenyatta atwire turorera guku ri riga twaga cakwa ino turorera guku ri ngoro citu ni karohara na nitukenete muno munene ni kunyitana na Uhuru wa Kenyatta atumia ni mukenete aturi ni mukenete jenzi ni mukenete kunyitana gukuraho hamwe rwando marari nabo igihe gishirije na ira nduwe tonto aratumanire Uhuru atijari akirumwo micemani Gachagua ho kiuga nimekuruta ndomereri ica ikuhĩ ĩgiĩ mendekithia ma kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kuona harĩ na maũndũ itaratwarithio ũrĩa kwagĩrĩire. Nyandarua ni kwetu. Huyo Ruto alitufukuza kwa ofisi. Hawezi fukuza sisi ofisi na atufukuze nyumbani. Si ndio? Wewe rais kama unakuja Nyandarua, olokaa karibu nyumbani. Na ukuje na heshima. Hapo ni Nyandarua. Kwetu nyumbani. Headquarter ya Maumau. Tuheo nafasi. Anybody thinking ati kwa sababu Ruto anakuja ceremony ati sisi naweza kosa, hatuwezi kosa sherehe ya nyumbani. Tuheo nafasi. Tuwabe tuhurukie daddy wa power. Nauliza watu ya Nyandarua wote, Olkalau zote tujae kwa hiyo kiwanja, kwa hiyo stadium. Tukue hapo, nitakuwa hapo asubuhi mapema. In fact, nitafika the previous day ndio nijitayarishe vizuri na watu wetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Na rĩu kĩama kĩa ODM mwaho wa Linda Ground rungu rwa mwĩkĩrĩri gĩtĩ Gladys Wanga nĩ kĩhete kĩama kĩa UDA mũkana wa kũrũgamia ahũranĩri icigo-inĩ iria ODM inyitagwo mbaru na gĩkĩro kĩnene. Mũkana ũyũ ũkĩte thutha wa mwandĩki mũnene wa UDA Omar Hassan kuga gũtirĩ kũndũ kĩama gĩkĩ gĩtakarũgamia ahũranĩri, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte ODM ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya nĩ magĩire kĩene ũnyitanĩri wa thirikari ya President wa kana Uhuru Kenyatta na mũtigaire Raila Odinga makiuga gũtirĩ ona kĩ mangĩrahĩra ũkĩringithanio na ũnyitanĩri ũrĩa marĩ naguo ihinda-inĩ rĩrĩ na President Ruto. Atongoria aya mekwaragia marĩ mwena wa Muhoroni kaunti-inĩ ya Kisumu. And we know we lost our leader, but we want to thank our members for their resilience, and this ship has been steadied under the leadership of Dr. Buru Oginga. And as we face the next election, we are facing that election focused and strong. And if we are going to any negotiation table, we are going as equal partners, not as a weaker party. Tumeona ndugu yetu mkubwa ambaye pia amekuwa rais wa Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Amesema Wakenya walifanya makosa hii na makosa ile. Sawa tu. Mimi swali ambayo niko nayo, Mheshimiwa Uhuru, huyu President Ruto alikufanyanga makosa gani? Tueleze tu tuelewe. What is it that he did so wrong that you can never forgive him for? What is it? Sisi tulikuwa na wewe. Tumetembea tukaongoje uongozi. Jothuru Anwarito. I want to correct, the Secretary General of UDA spoke yesterday condemning our pursuit for zoning, and I want to tell him that zoning there's no negotiation when it comes to zoning, because we are not going to allow UDA to plant candidates here in Muhoroni. All our party strongholds, all those strongholds are reserved for ODM, and whether Omar Hassan is happy or not, we are going to ensure that that is the minimum precondition for negotiation. Minimum precondition for negotiation and engagement with the UDA is that there will be compulsory zoning of our regions. And if Omar Hassan wants to become governor, the governor of Mombasa is ODM. I want to tell Omar Hassan to look for another constituency or another county to go and govern. If he wants to become governor of Mombasa, let him defect to ODM so that we'll be able to negotiate with him. But he will not threaten us because we are solid and we know what we want.
Lastly, I want to say in English that recently the Rigathi Gachagua spoke about Koru Soin project, and as I've explained to you, Uhuru Kenyatta, being the conman that he was when we had handshake with Raila Odinga, did not implement any tangible development project in our region, including the Koru Soin Dam project, which he had promised us, and which was one of the preconditions for our negotiation. The only money located to that project was 500 million shillings, which was not even enough to compensate the landowners. So we want to tell Rigathi Gachagua that we are used to your lies. We want to repeat that Uhuru Kenyatta did not develop anything in this region. And that is the reason why we are dying with William Samoei Ruto, because he's a genuine friend. He has allowed us to implement projects. He's put us in positions, and our people are very, very happy. Na munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki ni oretie muingi uthie na mbere kunyitana na gwithema kugayukanio ni uteti akiaria ri mwena wa Karau hindi ya igongona ria mahoya ria uria urari mubunge wa Karau mutigaire David Kiaraho. Kindiki augite he bata aikari a kirima magie na urumwe thengia ya mirugamo ngurani ya kiuteti. Hamwe na uguo ni oretie ateti guthingata thayo. Nĩ ihinda rĩa igongona rĩa mahoya rĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Olokarau mũtigaire David Kiaraho. Igongona rĩrĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte hamwe na arata a Kiaraho, ũndũ ũmwe na aikari a Nyandarua. Kindiki akĩoya kanya gaka gũikia rĩtana kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na kũmoria mathingate ũrũmwe. Tukigawanyika, haijalishi tuko wangapi. If we are divided, we will not be able to tackle our problems. Kwa hivyo naomba tukae kwa amani, tukae kwa pole. Mashindano iko ya siasa, hiyo ni kawaida. Mambo ya mashindano ya siasa, that is normal. Siku kuna watu wanaomba MCA, kuna wengine MP, kuna wengine governor, viti ni mingi. Na kuwa na watu wengi wanashindana, hiyo ni sawa sawa. Nĩaugĩte thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata kuona nĩ ũteithagia bũrũri gũkũra, na akauga Kenya metheme kũgayũkanio na mĩthingi ya mĩahũ ya kĩũteti. Tusigawanye watu. We should not divide the people. Tuweke amani na tujue kuna kesho. Baada ya uchaguzi bado tutabaki tukiwa jamii moja. Negwa kana tegwa. Wale watapata wakuwe viongozi wetu. Wale watakosa tutawatafutia nafasi zingine, kwa sababu we will still be brothers and sisters. Akĩranĩra atĩ thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na tabarĩra cia ũthii wa na mbere na makĩria waki wa barabara na ũtambia wa thitima iria Kiaraho aratigire itarĩkĩte. Yale maono alikuwa nayo ya barabara, ya stima, ya maji, serikali ya Kenya itakamilisha kwa heshima ya ndugu yetu. Na mwenye kuulizwa muulize fireman, kwa sababu nimeshajistaki ya kwamba mimi nilikuwa rafiki ya ndugu yangu. Atongoria arĩa mekumagarĩtie Kindiki matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Kimani wa Icũng'wa makĩhũra ũteti na kũria mũingĩ wa Olokarau ũgathura mũtongoria ũrĩa maramenya nĩ akarutithania wĩra na thirikari. When the government said they shall deal and not talk about corruption, the arrest and impending prosecution of those who wanted to bring in expensive fuel into our country is testament of that will to fight corruption in our country. Those who want to scavenge on that, we allow them, but the government must protect the people of Kenya. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya magĩcakaya Kiaraho ta mũtongoria njamba ũrathikagĩrĩria mathĩna ma mũingĩ. Wendo wa Mheshimiwa Kiaraho niĩ personally nĩ ndĩũĩ, especially in terms of projects iria ciothe tũrapushaga na Mheshimiwa Kiaraho, including university.
na kuona gukoretwo na mateta ma muingi wa gicigo giki thutha wa family ya Kiaraho kwendekithia hurukio mwena wa Tigoni Limuru mugaru na wendi wao ahurukio Olokarau. Mutumia wake Jacqueline Kiaraho akiuga ucio niguo urari wendi wake ari muoyo ahurukio mugunda-ini wake wa Tigoni. Na kundu kuu ni kwa muhea thayu munene muno. Riria nyitwo ni ga stress kanini kana rie munugu ni twathia nake hau tugatinda agacokia meciria na ni handu hega ni muguka ni mukahona na gwiciria ngoro yake ni raiguaga haha niho twi o mundu eka undu aigua agakimwika ati hau niho ngoro yake yaiguaga na kwoguo ni atwiria as a family hau niho akenda gwika atia kuhuruka. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Na riu raia kuma mabũrũri ma China na gĩtarũ kĩa rũraya nĩ mokĩte hamwe nĩguo gũteithĩrĩria makĩria mũciĩ wa gũteithia ciana iria citehotete wa Children's Gardens gũkũ bũrũri-inĩ. Mũciĩ ũyũ wambĩrĩirie mwaka wa 2001 arĩa mateithĩkĩte magĩtarĩria ũrĩa mĩtũrĩre yao ĩcenjetie kumana na ũteithio wa mũciĩ ũyũ. Ni makiria ma ciana 1,000 magereire muciĩ ũyũ, amwe ao rĩu makĩhota kũrũgamia family ciao na amwe makĩhota ona gũthiĩ na mbere na mathomo mao ma university. Mwambĩrĩria wa muciĩ ũyũ wa gũtangĩkĩra ciana iria itehotete Moses Ndung'u agĩtarĩria kĩoneki gĩake gĩa kwambĩrĩria muciĩ ũyũ mwaka-inĩ wa 2001 ũrĩa rĩu wĩna ciana makĩria ma 250. My wife and I, we thought it's good to give a chance to the less fortunate children in our community, and that's when we started with about 5 street children. Currently we are hosting 250 in the orphanage and 600 in the whole school. Imwe cia ciana iria muciĩ ũyũ woyaga nĩ ciana itarĩ na gwa gũthiĩ na ciana iria cirahĩtũkĩra menyamarĩko ta ya kũhahamwo mĩciĩ-inĩ. Take care of the orphans, abandoned, street children, children whom their parents have been jailed, and also abuse cases. So generally that is a children's garden, and we feel good when we have people come and support. This is very meaningful and we just want to have more people in it. We will continue to do our best and to appeal well wishes to give for a good cause. Because lots of kids in the world don't deserve the same chances, and I believe that everyone should deserve the same chances and every kid is special. I think with everything happening in the world, like all this hatred and wars and stuff like that, I think the fact that we can come here and make some kind of noticeable difference on these children's lives is just really beautiful, even though in like the grand scheme of things it might be quite small. Amwe arĩa magereire mũciĩ-inĩ ũyũ magĩtarĩria ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte na ũrĩa gũkorwo gũkũ kũmateithĩtie kĩmũtũrĩre. I've been here, went through high school. After finishing, I volunteered here as a teacher and also as a choir teacher. After that, I joined a college where I've done a plumbing as my profession. No na gũkĩrĩ ũguo, ĩno nĩ tabarĩra ĩrabatarania mbeca nĩguo gũtigĩrĩra ciana iria cioyo nĩ ciarũgamia. Rĩu raia kuma rũraya na bũrũri wa China agĩũka hamwe na kũnyitĩrĩra mũciĩ ũyũ. I believe that every children should be given the same opportunity, and the generosity we show here today reflects our shared effort. We donate some food and for the children clothes and the study supplies. Yes. And school fees, we are going to support some kids continue in the future study. Nĩngwĩhoya andũ othe andũ a nyũmba tũke ithuothe na tuona mwana wothe wĩ handũ wĩna thĩna kana wĩna kĩ tũhote kũmateithia tondũ ciana ici nĩgwĩkora ciekorire hau ti kwenda mendire nĩgwĩkora mekorire mathĩna marĩa menamo na nĩkĩo me kũndũ gwĩtagwo children's home.
kupigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Muikari wa Nyeri niwe harairia kwamukira ushindi thafuni uria ugotigaga ukihenia ne guthera Saturday no tariki 11 Kameme FM na Ushindi Baso tugakorwo na mugithi munene uria ukambiriria Nyeri Kefi Goti Karatina Mokoro-ini Othaya Nyeri Town Kiganjo na muthia turekererie na Rumoro kuria ugatugwo na iheo matamata. Oho ucanjamurwo ni Zangalewa Trupan Dancers na amemerekia akamemekayo ka muingi Muthoni wa Wainaina na toguo beo njithe nao magakorwo na kihitahitano kia Ushindi Goalpost na Spin the Wheel kuria makehotanira iheo mwaki Ushindi mara that Sovieto gakene maishano maya aye. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga rĩ tiga guthaka na mũndũ mwari ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria kwiyiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo ambiriria harĩa uri na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good we wibange. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ. Unyui wa njohi hamwe na uhuthiri wa ndawa cia kurevya ukoretwo ucungiririe hathara nene kuri mbeũ njithi bũrũri-inĩ na aingĩ magekora matekuhota kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ yao. No rĩrĩa andũ aya magĩa na kanya ga gwĩcokera na meĩtĩkĩra nĩ moyaga ikinya rĩa ũrigiti na kũhota gũcokereria mũtũrĩre wao wa hau gabere, ũndũ ũmwe na kũgĩa na riri mwega wa riri wa mwĩrĩ. Kũringana na arigitani, ũnyui wa njohi no ta mũrimũ kana ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, na ũngĩaga kũrigitwo thĩna ũyũ no ũkũrage. Unyui wa njohi gatagata-inĩ ka mbeũ njĩthĩ ukoretwo ũcũngĩrĩirie hathara nene, kuona aingĩ thĩna ũyũ matigaga matekuhota kwĩrutĩra wĩra wao na gũcũngĩria kwĩremwo mũtũrĩre-inĩ. Na to kũrwara tu, amu njohi no ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ. Mwaka-inĩ wa 2024 andũ makĩria 20 kuma itũũra-inĩ ya Kangai magĩkua kuma na njohi, aciari magĩtigwo matarĩ ciana, atumia magĩtigwo matarĩ athuri, na ciana itarĩ aciari o kiugo njohi. Kũringana na Lydia Mũmbi Mwangi, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ceni ya ũrigitani kũrĩ andũ arĩa marikĩte ũnyui-inĩ wa njohi ya Zirel mwena wa Kĩmbĩmbĩ, ũnyui wa njohi nĩ mũrimũ na ĩkoretwo ĩgĩcũngĩria mĩrimũ ĩngĩ mwĩrĩ-inĩ. Amwe nĩ makoragwo nĩ arwaru asas, nĩ anyitwo nĩ mũrimũ wa ini, mũrimũ twĩtaga liver cirrhosis, nĩ anyitwo nĩ mũrimũ wa
wa hakiri ona kuriagwo ni kiongo muno ni anyitwo ni murimu wa kidneys ni anyitwo ni murimu wa mahuri ni anyitwo ni murimu nginya wa ngoro ni tondu wa toxins iria cie maundu-ini macio ma drugs na njohi. Ceceni-inĩ ĩno turacemania na John Kinyua rĩatirĩ rĩtwa rĩake arĩ thabarĩ-inĩ ya gwĩkũra kuma ũkombo-inĩ wa njohi kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Ya njoyaga na rĩtite njega tondu ndarĩ ndabota nginya kwĩrekereria makonaga nĩ ta mũndũ atarerewa mũndũ atarevota mũndũ yani atena kĩoneki community yarĩ manonani rĩu family yokire rĩkingira ikiona gũtĩ ũndũ ũngĩ no ĩndũ arĩ bandu bota kwĩkwata kũmenyererwa nyoneke thĩna nĩ ũrĩkũ. Kũringa na Kinyua hau kabere erutagĩra wĩra wake no ndangĩeteithirie kuona kĩrĩa gĩothe athũkũmaga aroragia njohi-inĩ. Na nĩndete maũndũ manene mũno rĩu ndĩcokagĩra ngona ndĩngĩamenyaga ibinda rĩu ngĩambia njohi ndĩngĩamenyaga ndĩngĩoire mũtaratara tondũ rĩu ndĩ naguo na ndĩngĩ mbere makĩria tondũ ta rĩu ndagĩkeno ndĩ gũkũ nĩnyonete ũtheri na ngona ndĩrarĩ njũrĩte barabara. Kuona mũtũrĩre wake nĩ wagarũkĩte na gũtuĩka kĩgio kũrĩ famĩlĩ yake matiarĩ na wĩki tiga o kũmũrehe ceceni-inĩ ĩno kuona nĩ makinyĩte mũthia. Nĩnjokete ngakorwo ngĩenda makĩria na ngona rĩu nĩngũbota kwĩyaka na mbote kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mabatie na maũndũ marĩa kwĩrutĩra wĩra ndĩ sawa. No kũringana na arigitani andũ aingĩ manyuaga njohi arĩ njĩra ya kũriganĩrwo nĩ mathĩna marĩa marĩ namo no njohi ĩno ĩgacũngĩria mathĩna makĩria. Mũndũ ũnyuĩte njohi one mũthuri mũndũ ratũgũga agakũgeithio nginya nĩ ciana kana ikarega kũmweherera njĩra kana akagona kũheo nafasi athiĩ maruga-inĩ kana athiĩ mĩcemanio-inĩ ti tondũ nĩ mũritu no nĩ tondũ njohi nĩ mũnyihĩtie ĩkamũnina ũgima wa hakiri. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa na ũhoro wa kũrũgamĩrĩra ciugo ciake. Kũringana na Mũmbi, ceceni-inĩ ĩno makoretwo makĩamũkĩra andũ athomu na marutaga mawĩra manene no kuma na ũnyui wa njohi mĩtũrĩre yao ĩkaga bata. Mũndũ wa mbere gũikia moko akoragwo mũndũ wa family tondũ wa rĩrĩ augaga ũyũ nĩwe wĩtwarire ndiambaga kuoyo ta apathetic situation yambaga kuoyo ta deliberate affair we nĩwe umire haha wathiĩ kũnyua na rũciũ wona ndũnaruta wĩra wega ningĩ wathiĩ gwĩka atĩa kũnyua uko andũ magĩkamenya atĩ nĩ ũkwenda gũteithio nĩ magũikĩirie moko mũno. Amwe famĩlĩ ciao ikĩmarehe gũkũ mameherere matekũmenya ũrĩa makarĩkĩrĩria no thabarĩ-inĩ ĩno makarigitwo na gũcokeria mũtũrĩre wao. Andũ aingĩ arĩa me kũrĩa njera ona aingĩ arĩa twĩ nao arĩa marehagwo nĩ famĩlĩ amwe mambaga gũkorwo matwarĩtwo njera no anyita ambire kuonwo ta waganu enaguo tondũ rĩngĩ nĩaikirie ihiga akĩringa ngari ya mũndũ tondũ nĩoire mũkwanjũ kana akĩoya kĩboko akĩringa nyina kana nĩonekire arĩ athreat kwao mũciĩ mambaga kũnyitithio. Winifred Nyagũthiĩ nĩ mũrigitani agĩtarĩrio njohi ĩcũngagĩrĩria mĩrimũ ya higo iri na nginya cancer na harĩ ũgari wa mĩtugo ya ũnyui wa njohi ĩno nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrigitwo. After gũcothia the things that ciatũmire mũndũ aingĩre into drugs tukathondeka treatment plan ĩrĩa tũrĩrũmagĩrĩra na in our rehab mekaraga minimum months of 3 months then proceed with the other months nĩ kũringana na the condition ya client nĩ tondũ mangĩ nĩ mocaga more than 7 months more than 4 months kulingana na venye ũrĩa ũkĩte. Koguo rĩu twathondeka treatment plan then tukathi na mbere na group therapies tukathi na mbere na sessions ya life skills and also area cia 12 steps ya program of recovery. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũithanĩria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.
Nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina wa Kĩari nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Ngatho mũno makĩria we wakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu handũ-inĩ harĩa othe matigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Ngai na ũtukũ mwega. Ũtwari witũ na njĩra ya ciĩko ũtukũ wa ũmũthĩ umaga wagaki wa Muthoni. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa kamweke gaka ka mũthenya wa ũmũthĩ ndacokio gũkũ studio. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kamweke gaka ndaheo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa ũtukũ. Mwĩroreri wakwa na cambĩki yakwa harĩa hothe njĩkorwo wĩ mwega, we mũhonoku Mwathani agocwo, we ũtarĩ mũhonoku rehe guoko tũngotane ngota ya wathii. Ithĩramu rĩothe harĩa hothe mũrĩ, assalamu alaikum. Marasta, brother na sister, wangwan, watoto wote saseni, maboni watoto mko poa niĩ na niĩ ndĩ mwega njĩtagwo Mũtaramu Jaiburu, mũndũ wa iheo nyingĩ kuma kwa Mũkeu Nutrition Herbal Clinic, na nĩ kahinda kangĩ na kamweke kangĩ Ngai anjokia gũkũ mĩtambo-inĩ. O tũrĩa ndakwĩrire wiki ĩyo ĩngĩ ngĩkwĩra Ngai angĩkenda nĩ tũgakorwo nawe mathaa-inĩ maya na ihinda-inĩ oro ta rĩrĩ, na nĩkĩo ndoka nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ mwĩhoko wakwa Ngai witũ nĩ agwĩkĩte wega oro tondũ naniĩ njĩkĩte wega, na ndoka nĩgetha twaranĩrie nawe maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tondũ ngwĩragwo no ũngĩkorwo na mbia cigana na ndũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ nĩ wiguaga ũkĩnyarara mbia icio ciaku ũkarigwo nĩ ciakĩ na nĩ ũraturwo ndũracikenera. No ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca na mwĩrĩ waku wĩ sawa nĩ wiguaga ũgocete nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mũno. Nĩkĩo ndagĩũka nĩ tondũ wacio maraturwo, nacio anyu maraturwo, rĩngĩ matarĩ TV-inĩ na we wĩho nĩ tondũ wao. Na ngwĩraga niĩ hakwa ndigitanaga ndĩ mũhonoku na ndĩtigĩrĩte Ngai. Na ũndũ ũrĩa wiguaga ngiuga gũkũ mĩtambo-inĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩguo niĩ ngoragwo ngĩka, niĩ ndigĩraga shortcut. Na ithuĩ kĩndũ kĩa mbere woka twambaga gũgũthima, tũgacoka tũgagũthondeka. Na namba itũ ya thimũ nĩ ĩyo. Na hena ndagĩtarĩ witũ ũgũthiĩ na mbere na kwaria nake o nginya rĩrĩa ndĩkorwo ngiuma mĩtambo-inĩ, na nĩ ngũkũhe kamweke ũkorwo ũkĩhũrĩra thimũ gũkũ mĩtambo-inĩ. Nĩ 0721 64 03 69, na hinya wa ũmũndũrũme no thikũ ithatũ tu thĩna waku wothe ũkinye mũthia na ũriganĩre, reke tuoye thimũ ingĩ. Alô? Nĩ kwa Mũkeu. Nĩ kwa Mũkeu. Atĩrĩrĩ. Niĩ ngoragwo na gathĩna, ndathire thibitarĩ ngĩthimwo. Njeragwo ndonekaga ta ndĩna mũrimũ wa mathugumo ma arũme gũtutaga mũthiori. Okay. Ndathimwo gĩtuĩka ngĩrorwo na ngĩthimwo thakame, ngĩthimĩrwo mathugumo, ngĩhũrwo mbica. Na ndĩkĩtie kĩndũ ngĩonekire. Nĩguo. Kogai na no ngoragwo na gathĩna kau kanga ka arũme gũthiaga